Amukira ngeithi ciakwa muno mwiroreri wa nyarari ya Murang'a ngunyitio geni na muno makiria ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na guthi na mbere na kwirorera channel ino ya nyarari ya Murang'a. Na mohoro maria tukirira mo kwa ndagika ino ni ati Karangu wa Muraya Mr Wonderful na korwo akiruta ndumiriri ya kieha muno makiria. Ndumiriri yatiga andu aingi hamwe na mafans make marina kieha kiingi kia ngoro, marina guthinika kuingi muno kwa ngoro makirira muno Karangu wa Muraya na kuhoya Ngai akorwo akimunya marura mitangiko-ini iria aragerera. Oho ni agikorwo igitiga ona celebrities kana Kikuyu celebrities mari na kimako kinene muno tondu ni ndeto matarerigagirira ona hanini, aingi magikimuhoera Ngai na magikimuikiria ihoya ni undu wa maundu maria aragerera. Karangu wa Muraya agikorwo agikiuga hihi korwo ni amenyaga he maundu magatuma muturire wake ugikorwo affectwo ndangiakoragwo agikiga maundu ngoro na ngiguthomera ndeto iria Karangu wa Muraya agikorwo akirekereria ni ati one day Jehovah will have mercy on us and he will heal us permanently. I wish ni ndamenyaga kuiga maundu maingi ngoro ni marwaragia mwiri no ti uhoro ni ndamenyire. Karangu agikiuga ati kuiga maundu maingi ngoro-ini yake ni gikoretwo giki affect muturire wake na njira nene muno makiria ona gutuma mwiri wake ukorwo utakuigwa wega na agikorwo agigikira mbica ino akiri thibitari na kuria agikorwo agigithimo pressure yake ikionekana ikiri iguru hanini no akirikiriria na kuga ati ti uhoro no Ngai ni agugikorwo agikimwiguira tha. Ndeto ino igitiga mafans mamakite muno because this was unexpected news ati Karangu no agikorwo atagukigwa wega na oho ni agikoretwo agikirekereria mbica igie Apostle Paul gikiuga ni agubangite gugikorwo spend the night kwake indi ndanahota gukorwo agigithii kurara kuu gwake ni tondu ni arakiuga akiri na severe headache na ndaragikorwo agikigwa wega ona hanini, agikihoya Ngai agikorwo agikimwiguira tha. Na ota mutugo mafans namo matina kiria mari gugikorwo magitengera hau mwena wa comment section gugikorwo makiwish Karangu wega na ta mundu gwitwo Karanja 01 agikorwo agikimwira Ngai akuhete ngoro nene muno brother, but vile nasoma hii pressure iko sawa 115/175 ain't that bad. Iheshia wadahuhu nacio ciakorwo cikimwira uhonio wa naihenya. Mary Lincoln agikorwo ikimwira quick recovery Karangu. Kathurima Kiomi agikorwo ikimwira quick recovery brother. Mundu ungi gwitwo Gladys Njoroge agikorwo ikimwira ile kitu najua ni ati God will never make this defeat you. Utapitia mengi lakini hayatakubalisha ya kumalize. He will always save you. Anibane sai kwa kimira quick recovery Mr Wonderful domwena Betty Wambo aiko kimira quick recovery Mr Wonderful na kimdogo gito Blessed Agnes aiko kimira you have overcome a lot of hailstorms, these are just raindrops, all is well. Na kimdogo gito Sarah Njoroge aikiro akikimira those are good readings, keep it up. Vero mamake Kidoti aiko kimira quick recovery Mr Wonderful. Icio akirimwe cia ndumiriri iria mafans magikorwo magikimutumira magikimudethire kuhona kwa naihenya ana Ngai agithi na mbere na gukimuhotanira bara na aingi magikorwo magikimwira agiti gukorwo agikiga maundu ngoro kuona aragikorwo akiuga ndamenyaga kuiga maundu maingi ngoro-ini yake magikorwo magikirwaria mwiri no tugagikuhoya Ngai ni agikorwo agikimuririkana na akimwiguire tha ni undu wa kaundu kamwe kega anagikorwo agigika na kuona Karangu agikoragwo agigiteithiriria andu aria mahinyirikiire muno miturire-ini yao, andu aria marwarite agikorwo akimatwara thibitari. Twakihoka uria atwaraga andu thibitari Ngai onake ni agukorwo agikimuonekanira. Na ona gukiuma guku kwa nyarari ya Murang'a tukendithiria Mr Wonderful Karangu wa Muraya kuhona kwa naihenya na Ngai agikorwo akimuhe urigitani wa naihenya. Na macio no mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ni tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na ni undu wa news ici na ingi nyingi gakuheana gitio witikire subscribe haha nyarari ya Murang'a na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimirorera. Nie njitagwo nyarari ya Murang'a, ni ngatho.